Yo, there's a boy. Gatonyeri. Nona kira gasati pagi. Kwasi yaneke. Na nekara mu affecti. Na depression. Dari are tekira. Secretary. She has been taking slim tea for women. Ta imagine shirute tavera. And God forbid. To hoya itikaru tavera mwili wa Gatonya. Ta imagine Gatonya geta hips. Rajaro. Hey, is what see who nawe. Isi naturally to lose weight Gatonya witu. Ureke gwire ona ndeto itire hau. Tigana cia Gatonya. What a horror. Tigana na cia Gatonye. We. Tikwega. Umaga muthikiria na mwirori wa Miaki na Mebe TV ngiraga hane ho mucie wigue wimushingeto muro wa Kimani andu matigitwo na mithako na thutha wa Shai greatest wa Shai Master Chef Kathemba o hamwe na muthoni wa Kiruba na team Kameme crew na thutha wake gukiuga Gatonya wa Mbogua gihauta gugikorwo na akihuthira trimming tea itoya kihũthagĩrwo kaingĩ nĩ BBT tondũ anakiuga na nĩ akĩendagia nginya majani macio imagũ stream harĩ ũguo andũ maũta mao nĩ mao maingĩ to ata Baby G kauga atĩrĩrĩ huyu anapenda mushene sana I love this riri chiko kauga atĩrĩrĩ tohe icio cinishaga mĩtheko ĩrĩa Peterson kauga atĩrĩrĩ nĩ maheni ekĩraga slim fit amao nĩ maingĩ andũ makerekereirie kumana na Shai ucio latest hihi maoni maku nĩ magĩko comment hau thĩ no tukawa gushare